Waki wa bara ya Mũgumo-inĩ nĩ ũrambĩte kũrũgama nĩguo kũhe kanya gũtemwo kwa mũtĩ wa mũgumo ũrĩa Gĩkũyũ-inĩ wahũthĩkaga ta handũ hatheru ha kũrutĩra Ngai magongona. Ũgĩkũyũ-inĩ mũtĩ wothe wahũthĩkaga kũrutĩrwo magongona ũkoragwo ũhetwo gĩtĩo kĩaguo na ndũtemagwo kana ũkahũthĩrwo oro ũguo. Na gũkĩrĩ ũguo, athuri a kĩama kĩa Mamũthĩ wa ira maratindire mwena wa Kahumbu Kĩgumo nĩguo kũruta igongona rĩa kũhorohia. Igongona rĩrĩ nĩrĩo rĩetagwo igongona rĩa njino, na nĩrĩo rĩarutagĩrwo Ngai hĩndĩ ĩrĩa kwĩna magongona ma mũthemba ũyũ. Mbere ya igongona rĩrĩ kwambĩrĩria ngari ciothe irutaga wĩra barabara-inĩ ĩno irambĩte kũrũgama, indo ciothe irahũthĩkaga igongona-inĩ hamwe na andũ maramba gũtherio, kuona hakuhĩ na mũtĩ ũyũ nĩ handũ hoyagwo harĩ hatheru, na oho igongona rĩrĩ rĩtirutagwo nĩ mũndũ wĩthahĩtie. Thutha ũcio athuri maraitĩka gũtabania igongona rĩa njino rĩrĩa rĩkoragwo na thiri nene amu gũtirĩ ũmenyaga ũrĩa meka na marĩa mera mwene Nyaga. Mbũri ĩyo twaruta nĩyo yatũhe hinya wa gũtũma tũteme mĩtĩ ĩyo tondũ ndĩtemekaga na gũtirĩ mũndũ ũngĩmĩhutiria hau mbere-inĩ. Ndũrũme ya njino ĩcinagwo ĩgatuĩka mũhu na kũrĩa ndogo yambataga na igũrũ ĩtũrĩkanĩirie mũtĩ-inĩ ũyũ, kĩonereria kĩa igongona nĩ rĩetĩkĩrĩka na hau mĩhang'o ya gũtema imwe cia ihonge iria irarĩ itemwo irambia. Gũtema mũtĩ ũyũ ũtarutĩte igongona nĩ ũgwati mũnene amu mĩaka 20 mĩhĩtũku andũ atatũ nĩ makuire thutha wa gũkua ngũ matarĩ na rũtha rwa athuri. Gũkĩrĩ ũguo, nacio honge ici athuri moigĩte nĩ gũcinwo igũcinwo na mbere ya icinĩtwo igongona rĩngĩ rĩtabanio. Hatirĩ kĩndũ gĩatigara, nyama icio twacina na mahĩndĩ twacina na tũtirĩ kĩndũ twatigia na itirĩagwo nĩ mũndũ, ona ngui ndĩrĩaga tondũ ndĩngĩona kĩndũ gĩa kũrĩa. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.